Makamateithia ũrĩa mangĩhota. Onjoria aingĩ thikũ ici makoretwo makĩruta biacara ciao kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtio nĩ mũtambo wa WiFi. Onjoria thoko-inĩ ya Gakĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ amwe makinyĩirwo nĩ mũtambo ũyũ. Public WiFi ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩ-serve radius ya 600 thoko-inĩ ĩno, na rĩtana rĩakwa kũrĩ imwana nĩ atĩ anake ethĩ rekei mumĩre mũke kũrĩ wabici-inĩ ĩno cia mheshimiwa, nĩ tũgũkorwo twĩna program ya gũ train on how to get digital jobs. Marauga rĩu wonjoria nĩ ũkũhũtha amu nĩ marĩkinyagĩra agũri aingĩ hatarĩ mũndũ ũgwĩkinyia thoko-inĩ nenda kĩndũ agatũmanĩrwo. Tũrĩendagia customer arĩ kũraihu tondũ nĩ atwĩkĩrĩra WiFi, tũgakena mũno nĩ gũkorwo atĩ indo citũ tũrĩendagia online, ũguo nĩ twamũcokeria ngatho mũno. Gũkũ rĩu thoko nginya atumia akũrũ me gũkũ maraiga ũhoro wa WiFi, no nĩ tũrakĩmera nĩ WiFi. Rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrĩhotaga kwendia indo citũ online, tũgakĩingĩra TikTok, tũkamenya ũrĩa bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, na nĩ tuona wĩra ũrĩa twarutire ti wa tũhũ. Kũringana na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, mũtambo ũyũ ndũrĩteithagia onjoria thoko-inĩ ĩno, ĩndĩ nĩ nginya kũhingũra mĩeke ya mawĩra nenda-inĩ kũrĩ andũ ethĩ. Njokerie thirikari ya mũgathe William Ruto nĩ ũndũ wa program ĩno ambĩtie, nĩ ũndũ wa gwĩkĩra public WiFi kũrĩa kwĩna hustlers mararuta wĩra, nĩgetha mũndũ ona angĩenda rĩngĩ kwendia indo ciake, angĩenda kwĩranĩra indo ciake iria ciĩkuo. Aciari aya nĩ aciari mena ciana irathoma, aciari acio ciana ciao nĩ igũka na ciĩke maũndũ mao thĩinĩ wa online thĩinĩ wa thoko oro ĩno. Rĩu ndirabatara gũkorwo ngĩgiĩka rĩngĩ nĩ bundles tondũ ndĩna free WiFi, mawĩra makwa mothe ma online hau ndĩ mũrore, na nĩ ndĩrageria kũhimiza mũno na no sisitize ayuthi makorwo magĩsupportwo na program ingĩ ta ici. Mũmbunge ti Kĩhũngi akĩranĩra atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũgũtambio matũũra-inĩ mangĩ. Empowerment center itũ nĩ matwĩkĩrĩra public WiFi still kũu, nĩgetha nakuo tũ install computers cia Jitume program. Nĩ tũrona ona acio anini twathomithirie nĩ tũhotete kweheria aingĩ mũno ũhoro-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa, ũhũthĩri wa njohi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakĩra Kangema, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.